ciana na wiigue wi haria hagiriire riu ri gitoro ni ndakona muthenya wa Saturday twakirire tabarira ni weroreire tabarira ya Saturday ndari guku wari guku ngicererwo ndukamake nona muthenya ukire tene ningeririe kindu tukurorerwo ni mundu gwitwa muthoni na tondu muthoni ni ngwira ni ugagicoka utuike mumerekia wigatu tuge amen riu waikaranga ugatagata ka wiki ukoiga hau kwina rwagi runene muno ruraria ndungata cia Ngai githe tiguo riu nduri urabatia wiro ni unyuite cai aya ni tukwira gitwaro rwa gubangai aya riu maito ni twari na andu guku meriganite o miaka ya 1984 airitu a muthuri umwe na macokire magikionana na Ngai no akoretwo akiringa ciama ciake rikuo nawe tondu no akwendete we mwana wake ri itwaye kuringira kiama ni kuningira riu hamaritwa we witagwo gitagwo Grace Gathoni goko Grace Muthoni Gathoni goko ni waku goko ni baba ndoiga riu inyu mumite ku mite Kiambu kuru gwitagwo atia Githunguri Githiga Githiga ni ndokite ndirakora ni mwekireirwo ami na town riu kihana wega muno he mundu witagwo Waihenya haona na hau Waihenya akoragwo dereva ni ndokite hindi muno hindi ogutiarira mi mwaka wa 2012 ni hindi kwageragia guthondekwo riu ri no urite ni mwana wakwa etagwo Wilson goko goko ri ni waguciarwo ri 1989 ikura 28 1989 na 28 mundu ucio ari mundu mugima athia form 4 riu goko ni kigwathire na goko no wakaigana gwaku maito no wa gatatu ni kigwathire ndamutigire kiroko rucini ni ngithie wira no ngicoka hoini ngi ari na mwana twamutigeire mwana wa maidota amurorage no maidota acoka ri mwanake akiumagara amathomagira thukuru uriku athomagira Upper Hill oimagara niguo ndacoka kuhurirwo thimu kindu thaa 5 thaa 4 na Upper Hill ikoragwo kwira o guku Nairobi ino Upper Hill ino yari ni boarding kana ni boarding ni ure mwana keri kwa athia form 4 it was in January niki kwa ina gathina ni ari na kesi cia kuingatuka na uguo ni ndare ingatwo cukuru ona hanini tondu na ndathia thukuru kuria behavior ciake tondu ni declineite performance igakorwo ithi so ona rira ndathi thukuru ndirakiuragia na ngerwo mwana ucio ni mwega ona ni prefect koguo nie ndionete uru wake no guku mucie ni ambiririe ta kunyua uguo no ni occasionally it is once ndanotire ni anyuite no ciana ici turarera ni ikoragwo ciehithite muno tondu ari mwathiki ungimwira agwikire undu we gugwikira wega ni ndoraga ngarora atiriri ngerora uria ndahanaga hindi iyo rikaini riu maitho mutikaire njeri ungiamuririe mwana uria wari mwathikiri ni ni no riu chini ya maji na guku ngiri riu no amea riu no ukiriona tumaundu twaku ona kiugo niguo muciari kaingi no age kumenya no age kuhiwa kumenya Ngai witu akirora mwega ici ciana ri muda kana hore githuri igate niwe ugikorera muno afana riu age kiumagana na githie na ndakiri na thimu ni ari nayo ni akoretwo hetwo gathimu ni maidota riu gathimu kau niko ndahuragirwo nako agakijira ati ni anyititwo ni mungiki riu acio nio mahurire thimu makiuga ni manyita mwana ucio riu goko na riu
ngikiuria anyitirwo ki magijira ate mamunyitira ate matatu-ini itakiu kuria agithiaga so na marenda mbeca makijitia 500,000 riu ni ngimera ndiri na mbeca magikara makihuragira over the whole night na gathimu kau so kwakiroka gukiani ndathire borithi ugigithie riu ndathi ngikiheana riboti ngirwo kwi maundu meri mwana no akorwo ni arakinyitirwo kana mwana ucio no ukorwo ni kubanga mabangite na kiangi ihinjetio mbia koguo ri reke tuikare tukimutracaga koguo ni ndatumirwo CID na ngigithie ngitwara information na magikara makijira ona thimu iyo irahurwo ri ironekera Kayole na mara Dandora so igikara ikihuragwo guo na ngikirwo ni borithi I bargain mbeca icio nduike patient na cooperate noguo ndekire no ria ndamerie ndina 100,000 ri makijira niguo manjirire ati we ni guthaka ndirathaka thie ngure ithanduku na mbeca icio nimekuraga mwana na rimwe rita ndakirirwo thie mochari ngarore mwana wakwa ni uragwo and after that maki disconnect riu thimu na ni uguthie mochari ri ni ndatumire my son ugusite mochari no ndakionekire we haria uratuthikiriria na haria uratwirorera na tabarira ya njanjo rugano rwa kieha na ni kwari oro na kiundu kiu giakihiriire na njira nene muno na ihinda-ini riu na ciringi 500,000 wagitia mundu wakimwitia o hindi yo hinahi na ni njugaga withi kana unini sometimes andu ni mauhuthagira uru kwara kwaria muno to no ti ndeto njega no Ngai witu akiri oro mwega agikorwo ringi ni mui tondu ringi advice yo aingi ao na mathire makikaruruka akorwo ringi ni uratoigua na ringi ni ui rugano rwa mwanake ucio ugwitwo Wilson Goko wanyitirwo 2008 kana papa no nyende utwaririe kana ringi akorwo we papa Wilson Goko ringi uguo tiguo kwari ringi ni hwe kundu koragwo no nyende riu utwaririe tondu riu ni miaka mingi from 2008 ginya thaici ndira ni kindu miaka 10 tondu ginya 2018 yo ni miaka 10 riu thaici tukona ni kindu 15 years koguo no nyende agikorwo we Goko kana mundu gwitwo papa we handu uri uratuigua no nyende waranirie na ithui na agikorwo ringi ni we handu na ni uyu uhoro wigie Goko kana papa please no nyende utwaririe kuingira thiini wa Facebook Manyare original fan page utwaririe na Ngai ni agukurathima na ni nyendaga kuga ungigakora kiundu iundu ici ciokaga igoka mundu akaingira oro uguo na kiwave ni mundu ni endaga kwamba gucokia makinya meri na thutha ugeciria atiriri hajigacira gaka wagera gagakumiriria ku tondu hindi ni gwacokire maitu mbeu njithi ikininwo muno ni thirikari tugite anake ingi muno ucio ni Goko ucio ni Goko alright ucio ni mundu gwitwo Wilson Goko kana papa agikorwo ringi ni uratuona no nyende waranirie na ithui nyina wa Goko ndenda wite Goko no mbere yo nyambe njire andu aya maratuthikiriria we kindu kiria ugwika ndenda we wifange orori na king'otore giaku kuhitukira paybill number ni 787807 gicokereria andu ni kwambiria kwamukira ing'otore cia uria cia 350,000 koguo ndenda we uingire thiini wa paybill number ni 787807 account name andikira Demwake oguo tu aya tuthie mwena uria maitu ariria mundu gwitwo Goko reke ngikwire ukire guku ni tondu wa witikio tondu wina witikio niguo na ukire guku tondu wina witikio ate mwana waku ni ukamuona muoyo koguo twenda kunyitithania witikio ucio na Ngai ni ateaga witikio muno ndera warie na ciugo ciaku tondu ciugo ni ire hinya wa muoyo na gikuo ni ruo rurathimaga na ruo rurumaga giretikuo alright ndenda wite Goko waku Goko ni mami wanyu Grace Gathoni ni ndirakwenda
nĩ ngũcarĩtie mahinda maingĩ nĩ ngũmicaga mũno o hamwe na ciana cianyu. Ndirakũhoya o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, papa ũcoke mũciĩ, tũtũire o harĩa watũtigire, ona no njiguaga hinya kwenda gũthama nĩ tondũ waku, tĩ ndũkanoke ũtwage. Coka mũciĩ, nĩ ngwendete mũno, na kĩrĩa gĩothe ũngĩenda nĩ ngũkũnengere, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũrathimĩte. Coka mũciĩ nĩ tũgwetereire. Mũndũ ũgwĩtwo Goko, hangĩkorwo nĩ ũratũigua mũgambo ũcio, na angĩkorwo he mũndũ ũraigua mũgambo ũcio ũtuĩka wa kwĩyumĩria. Nĩ tũkoretwo na case ta icio, ũgakora anake ta acio rĩngĩ athire kũndũ agĩikara na nĩ aiguaga hinya gũcoka. No rĩu mwarĩirie ta mũciari-rĩ, nĩ akũigua gũtirĩ na ũru. Rĩu ithe wao nake baba wawe ho, no we ndakoragwo na shughuli nyingĩ na mwana. Nginya ona hĩndĩ ĩyo mwana orire? Ona hĩndĩ ĩyo ndaparticipatire kũmũcaria. Wĩ wa ciana cigana? Ndĩ wa ciana 4. 4? Tũhĩtwo igana? 2. Gwakwa atuĩtwo mwana baba wao? Atuĩtwo baba. Nĩkĩ kaũndũ gaka na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ tũkerekagia kaũndũ gaka. Ciana no korwo atuĩtwo mwana nĩ waku. Nacio ciana ici ingĩ, rĩu nake ũrĩa ũtuĩtwo ithe nĩ arĩ cuguri? Nake? Aca. Ndarĩ maũndũ okay, ũrĩa gwĩkĩte-rĩ, ndahikire, ndarĩ mũhiku for the first time, ngĩgĩa ciana 2. Ngĩcoka rĩu ndoka kwa ũyũ-rĩ, ngĩgĩa rĩu Goko, na kangĩ ketagwo Penina. Rĩu ũyũ nĩwe wa muthuri tũkoragwo nake mwana wake wa mbere. Goko? Aya. Rĩu-rĩ, tũtikĩũĩ nĩkĩ gĩgũtũma akĩbehave ũguo, no ngwĩciria no maũndũ, ũguo mĩciĩ nĩ ndogo. Nĩ ũramwĩrĩte nĩ ũroka? Ndinamwĩra tondũ ndakoragwo na shughuli. Na mũikaraga ũguo? O ũguo. Okay. Rĩu-rĩ, nyina wa Goko, nĩ tũgũteithania, na tũkũhoera mũthuri ũcio nake Ngai amũhe mũrigo wa gwetha kĩ? Onake gũ-participate. Andũ Ngai nĩ athiaga akĩmacenjagia, na ũguo nĩguo tũkũhoya. We ũrathimwo mũno, na Ngai agwĩke wega, na ndũkagĩe na wasiwasi. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩke-rĩ, nĩ ũgĩe na wĩtĩkio atĩ mwana nĩ egũka. Nĩguo ngoretwo ndĩnjĩtĩkĩtie atĩ e muoyo. Na nyina wa mũndũ, njĩraga mũndũ nyina wa mũndũ. Nyina wa mũndũ nĩ kĩheo gĩa bata mũno, tondũ we wĩtĩkĩtie atĩ mwana ũcio no ageka atĩa? No agoka. Na he ciugo wa gweta woiga atĩrĩrĩ, we kĩrĩa ũkenda werĩ, thiĩ ũgoka, tũgakũne. Na nĩ njũĩ nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkĩtie Ngai. Tũcoke mwena ũrĩa warie na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngari, nĩ tũgũbangana nawe. Na wakinya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Gĩthũngũri kũndũ gwĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo Gĩthĩga, no njikaraga Kariobangi South. Kesi ĩno yapenire Kariobangi South. Rĩu ũmangeithĩria andũ acio ya Kariobangi South. Thank you. Asante sana. Ngai akũrathime. Ngai akũhe thayũ. Ũndũ ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Goko-rĩ, ndũkagerie kũrengarenga mĩaka yaku. Aca, Ngai nĩ ahete thayũ. Thank you so much. Asante. Alright, ũcio nĩ nyina wa Goko, na twĩ nake gũkũ, na rũu nĩ rũgano rwa kĩeha, na akoretwo agĩpambana akĩone mwana ũyũ wake, na ĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo mũndũ ũgwĩtwo Kamso. Te mĩciĩ nĩ kĩ? Mĩciĩ nĩ ndogo, na no ũguo gĩikaire nokuo gĩikaragwo. Bas, rĩu andũ a kĩndũ gĩgwĩtwo andũ a saruni, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa andũ gũthiĩ saruni, na nĩ tũrakĩheirwo guidelines wega. Nĩ mũndũ ikaraga na nyamũ ĩno tondũ rĩngĩ nĩ gũthiaga ũguo. Na nĩ twetereire andũ acio angĩ, nĩ he mũndũ wa magĩra. Nĩ twetereire ageni aitũ, mũgeni ũcio ũngĩ witũ akĩingĩre. Elena Gacomo aranjĩra on. Asante sana. Atĩ ndĩraigua gwitũ ũthaya ĩraura ya mbembe, Ngai witũ arogĩtũiguĩra tha. Gĩtwaro ta Ngai nĩ agũteithĩtie mũno. Rĩu
na kuma waiywo ni Ngai ni araguteithia muno ni utuikite mundu mwega muno ondu othe ni uri gitumi no ndinakiuga ati niguo wega no Ngai ni arehaga undu hena gitumi ngwendaka kuga atiriri uhoro wigie aria maguthie saruni na aria mathia saruni ni turahirwo guideline ni mundu ugwitwo our deputy president Rigiji aroigire ni ciringi 3,000 na ucio riu na akiuga uguo we ni deputy president koguo kiwango kiu kia andu acio mekuwa iguru njega itwaro ni 3,000 nacio ni mundu uria ni aria mekura iguru koguo kiwango kia Rigiji riu aya angi me guku thi to mugithie ati na second lady ri kiwango kiu riu ni reke tuge ni kindu 15 kana 2,000 kana 1,000 1,500 ithiete muno ni 2,000 na thegio muno ni tondu ni turamenyire niki makiria ma hau ni utunyani na kuonanga na nikuo we agikorwo ni urathie ni ugwite ni uratio mbeca cia saruni umenye kwaja ona onegeranite 3,000 uguo ni gukorwo mugicompete na mutumia deputy president koguo it should be lower than that twi hamwe riu koguo ithuĩ tugagicokeria Ngai ngatho tondu Ngai ni atwendete na twiciragia meciria mega ne turamenyire peace uria ciumaga na ithuĩ tutigaharwo ringi alright riu koguo tithwe riu mundu wina any complain one wabici ya deputy president riu ri maito be mwega ni mwega muno uhoro waku ni mwega aya uyu mwenake nake nu ni wa mwanake wakwa ucio urite riu we hamarito wari witagwo enda waithira muthe enda waithira muthe riu muthe waku muthuri no ndakire etagwo ritwa riake ni muthe all right haya ucio ahurukire ri muthe 81 haya riu ri he mundu turetha we waiga umite ku Ngong-Kiserian na uyu take urite egwitwo Bernard N. Kulet. All right. Mundu gwitwo Chalo. Mundu gitwara no ya namba ani bisa ya maito. All right. Kamwiria mundu gwitwo ifangitwo ndenda gugutuma imwe kwemwe kuingira haria kiondo kia bia na ndenda gukuririkania paybill number itu ukagwika draw ni 787807 ni diwete hado 787807 account name nyandikira demo wake na ndenda ugerio ro riu ni tondu in the next like few minutes ndona mekorwo magikio draw ini ya ciringi 350 koguo 787807 that is your account number neo paybill number account dikademo wake amount kiraigana rimwe 787807 all right riu mundu gwitwo Bernard ri kuletire kulet ino eni iramaanisha Njoroge all right koguo ritwa riake ni Njoroge yes riu ekura ri orire 2021 mweri wa 11 hindi no kurari na corona mweri wa 11 kilikuwa 15 uyu no wa guciarwo ri mundu Njoroge 1968 okay na kirore uyu uyu ni mwana wake wakaigana mutumia wake mutumia wake mutumia wa Njoroge yes. We mwega muno Njoroge ri arutaga wira uriku ni mwalimu arathomithagia ku Olteani Primary School no na ku uguo Ngong Kiserian all right riu ri we nawe witagwo mutumia wa Njoroge njitagwo Jennifer mami Njoroge riu ri mami ni ritwa riakwa ria kiri ni Mutanzania ni Mutanzania okay mtaniruhusu niongee Kiswahili juu Kikuyu sijui no sawa sasa wewe mami ni wife ya Njoroge ni mke wake ndio sasa Njoroge
wakati alipotea walikuwa wamefunga shule ama bado walikuwa wanafanya kazi? Walikuwa bado wako kazini. Hata hiyo siku ilikuwa siku ya Jumatatu. Akajiandaa vizuri asubuhi kama kawaida aende kazini. Na akamaliza na akaenda. Alivyoenda akaenda vizuri na njia ya nyumbani. Hiyo shule iko tu unaenda na njia ya nyumbani shortcut. Na akaenda. Lakini hakuweza kufika shule. Maana jioni pia tukamngoja aje kama kawaida tukamkosa. Kwa hivyo ndio tulijua ya kwamba tuanze kujua ni vipi. Ikawa tukaanza process sasa kuamkia Tuesday asubuhi maana hakulala nyumbani. Sasa ndio tukaendelea mpaka leo. Hatukuweza kumpata ama kumsikia mahali na alikuwa na simu. Yes. Alikuwa na simu yake lakini hiyo simu ilikuwa off toka hiyo Jumatatu. Haikuwa on. Na tukajaribu kwenda polisi nini wakasema hawawezi kufuatilia simu iliyozimwa maana hawatajua signal pali iko. Sasa wakasema hapo vile iko off ni ngumu kufuatilia. Alright. Yes. Na heka undu kamwe maitho njugaga na ni njui aria marathikiriria ni maramenya uhoro ucio uhoro wigie mundu gubuatwo na thimu na ni mundu wina thimu nie ndi njui thirikari ngienda ruhonge rwa DCI rungienda kumenya mundu haria ari nginya thimu ihorie no mamenye ndigagwo ni kiria kingi kama sinio ya bia ciga ona gwathio ni maugaga he mundu hakuku wa bici ungihota gwika ati ona hata thimu ihorie ningi mwathie gwika ati gukarema ona walinitisha ona no tokiurie riri muthuri murata bitu uyu riu ugiturugamirire uyu gwitwo Rigiji deputy president ndetu eno mukinyire tondu githikiriro kianyu muragi atiriri kamasiri no ya bia cigana eno ya kumenya mundu hari ari ugikorwa atiriri nginya o station tondu ruhonge rwa DCI ugakiroragwo mundu kuri akiri tondu ni mama angienda kumenya nginya terrorist hari ari mamuruta nginya hari ari kakiri gukana ni kana tukirwo atiriri kakiri mbeca ikiri hagwe tukirihe kana kire aria magiriire gucakuo nicio aria matakiagiriire hati genagia handu hau indi uhoro ucio waga kurorwo ri riu twarigirio na ndu riu mugaki turinyita thani wothe turorongane na inyi tuthio haria wabici-ini ya tumwire riu ri twirwo nyamu yo kari ya bia ciga tuteithiririo na nicio muthuri ucio tondu ni muthuri woiguaga andu ta wona andu a biacara ria ramaiguire ni njui no kwakire ngai riu ri tondu riu gugite mwana ri nitukuona ni njui nduri na thayu riu na nitigane gwitigeria gwitia inya ni undu wa family ri uyu atigeirwo ri uyu ri riu ngona ndaga ku gwitia inya kwi ngai riu ona acio family yo ri githi tukumika atia ndirenda riu we hau wiki uguo ri waririe Njoroge ni kahi gaku muno gaka waciarite 1968 wa gatatu koguo wewe wari guciarwo 1947 we koguo wina miaka oigana muthoni twikira ithabu riu no 76 so arahiuka gukira musobe kana gaitu muthe gatiri reke tugetirie kahua kanjui riu ri ni uru mwana leu gukorwa ati ni aragithia muciari thayo ona family yake ta mutumia uyu ndenda waririe Njoroge muthaithe umwire hari ari agikorwo ni arakuigua coke na agikuhe mundu uyu hari ari acoke areke Njoroge acoke na muciari na family tamwaririe ya kuringwo ni tha ithe wa Beni ithe wa mwana wakwa Bernard Njoroge kana Kulet ndirakuria o hari ongikorwo ri angikorwo ni uraigua ta radio ngikorwo wi handu thayu-ini ngai aguteithie utucokerere na maria mothe tungikorwo ithuĩ tukuhitiirie uturekere nigetha ucoke mucii ni undu wa family yaku iria wendete na tukamenya ati ni wendete family yaku muno ngai aguteithie na hangikorwo he mundu wanyitire itemi agakwagithia thayu ugakorwo tari hamwe na family yaku na ithui onake no tumurekeire
na kuohorithie hothe haria angĩ ũngĩkorwo akuohe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Cũcũ, Ngai witũ akũhe thayũ. Maithori macio raita mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ maita ma gĩkeno. Nĩ njũĩ nĩ ngoka ngonguna kũu Kabisa. tũgĩkũngũĩra kuona kwa Njoroge. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo mami, Yes. mami wa njĩra nĩ rĩtwa rĩaku rĩa gũciarwo? Jennifer mami. Jennifer mami. Rĩu ndĩrenda we warĩrie mũndũ ũgwĩtwo mũthuri waku, na reke ngũrie kĩũria tondũ rĩu rĩ no wĩtue haha twarie. Mũno. We nĩ wahete mũthuri waku stress? Hata kidogo. Kwa kweli hata yeye anajua. Alright. Kumstress. Alright. Sasa nataka uongee na yeye. Ndio. Uweza kuongea na yeye. Ndio. Pahali popote anaweza kuwa amejificha ama amekaa ama kuna pengine kuna watu ambao wamemzuia, useme tu arudi nyumbani, kwa maana sasa ingekuwa vyema mkiwalea watoto mkiwa wawili, si ndio? Haya. Mimi ni Jennifer mami na nina kuongelesha Njoroge, Bernard Njoroge ambaye ni mume wangu. Tangu umetuacha sisi tumekuwa tu tunakuombea pale ulipo, maana ninajua Mungu wa mbinguni uko uhai pale popote upo. Kumbuka ya kwamba ulituacha na watoto wako. Unakumbuka uliacha Bridget akiwa university, uliwacha akiwa secondary, ulimwacha Njuguna akiwa hajafanya nani KCP na amefanya na yuko form 2. Umemwacha Stella Maris ambaye yuko candidate standard 8. Wale mapacha wako candidate ya waende junior secondary. Hao wengine wako yuko standard 5 na kuna 4, kuna 3 na kuna PP1 yule wa mwisho na wako shule. Njoroge, kama unanisikia pale ulipo, ninaomba urudi nyumbani. Hakuna mtu, najua tulikukosea kama familia, na kama kuna vile ulisikia tumekukosea maana hatujui, utusamehe. Asante. Na sisi tunakupenda, tunakuhitaji kama baba. Asante. Maana unajua ulikuwa mkate wetu wa kila siku. Natoka umeenda, kwa kweli tuko chini. Haya, tufike hapo. Sasa kuna picha naona hapa. Ninaona wakiwa watatu. Na sijui kama gitwaro dada bisio ya mundu gwitwo Mr. Njoroge mwalimu iharuruke. Hiyo wako watatu. Ni sawa. Ndio anaonekana vizuri akiwa yeye sura kuliko hata hii aliyo peke yake. Haya. No nyende asli utuharurukirie bisio ogwo mahana. Na ucio ni mutumia nani wife ya Njoroge? Ndio ile tiwe ya maito. Ebu nieleze, kwani mko na watoto wangapi na Njoroge? Mimi tuko na watoto 10 na yeye. Kai. Oye, kai. Na Ngai witũ arahutia Njoroge harĩa arĩ. Okay, atindĩkana na ciana ciake na nĩ mwageretie, mlikuwa mmejaribu na kupata watoto 10 wa hapa mama wa huko Kenya akienda sana ni watoto watatu. Na leo tunafikiria kuna jamaa hapa anaitwa Gitowero, tulikuwa tunataka kumtafutia bibi kutoka kule Uganda. Sasa tumeona aende kwa Magufuli. Aende kwa Magufuli. Uko na dada yako kule nyumbani? Kwa kweli wote walishawahiwa. Sina aliyebaki. Okay, sasa bahati mbaya tutakuwa tuna communicate na wewe tuweze kumsaidia ndugu yetu Gitowero, na yeye pia tuweze kumcheki upande huo, achape 10 ama 12 kwa neema ya Bwana. Haya, so Ngai arokuhe thayo, niwe ndamuhoera thayo mukomage gatwana then undu ungi Ngai ateithie ciana ici ciothe igathoma. Amen. Na igatuika andu thiini wa bururi wa Kenya, thiini wa ithuĩ wĩra nĩ tũkũruta free of charge, gũtirĩ kĩndũ tũkũmwĩra
mugie na thayo ni mukuma na mundu gwetwo mheshimiwa no ngari goco na murathime muno na muturie na amuhe hekima thiage akimweruhagiria hekima o hindi ya kuruta wira uyu riu ndenda tuthomerwo mohoro ngai amurathime mukuma na mwari wa ithe witu gwetwo mheshimiwa. Thank you so much. Asante. Aya riu ino ni thaa imwe na ndagika 2 ni twari ndagika 2 cia mwari wa ithe witu witagwo Wangui na rirenda riu Wangui riu aruge mwena uyu okioragire rwagi mwena uyu tondu guku ni ruingi na nikio mheshimiwa nake ataroka guku tondu rwagi ni ruingi ndarenda gukirio riu ri we nawe ndenda wibange oro riu ndenda wibange